Hindu cio kuiguithitie guoyo kamwitigira nginya kaga kwihokeka kaga gwitigira Ngai tuiria gukiriire mawaganu maku mothe kio mawira maku matuire matakugunaga rigiriria ngoro yaku gukindiria hari Ngai umwihoke we wiki murikanire nake anu waku wothe no ungi uhumbira akuhererie marakara niguo ndagakunine. Amen. Ngai witu ni mwega na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Amen. Ngai cingi ciothe ona cinginyitana moko cikiritwo ni tuhu. Ngai ni umwe guku thi kwaraga riua ona ku iguru matu-ini tene na tene ona mindi na mindi nginya guku thi kuriku muno. No Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wiki atemaga njira iria-ini arutaga mai ihiga-ini. Ni Ngai uri kungi uhana ta Ngai ucio nguragia no ngioya guoko na iguru hau twaje gukararania nake anjire uhoro ucio ti wama. Nguraga maandiko matheru ma Ngai no mauga kirimu no kio kiuga gutiri Ngai. Gutira makania uthomete nginyaku gutira makania we no tongo hana atia no ungikorwo we ni uga gutiri Ngai we ukiritwo ni kirimu. Wona nduri kirimu we kinunwa kihuno ni ranyita ukiritwo nginya ni kihuno. Oguo ithi nikio twamba kumugathiriria na ritwa riake rirogocwo. Ngai witu murathime muno eroriri a mitambo ya nikio kiigaga ni muthenya ungi mwega wa kirathimo. Ndenyihie muno ndi mbere-ini yanyu my brothers and my sisters ciana citu iria citwitaga a baba na mami na tata na mama inyu muthiite mitambo-ini ya nikio kiigaga mugatu subscribe. God our bless sana. Ngai witu murathime muno ni undu wa gu subscribe channel ya nikio kiigaga. Hindi wengi last time my brother Apostle Manoa ni ari guku na ngimwira ni ari ukaga ni athiite Nyeri na agacoka na aragia ni ihinda ringi ria gucoka nigetha oke aheane horo uria mwega. Ngai witu akurathime muno my brother Manoa. Amen. Wigue mucie. Asanti sana. Nyeri kwerwo atia? Nyeri kwagirite kwagira kou turi arathime muno na mbura na riu ni twambiriirie kuhanda. Yes. Na Ngai ni tuona ni aratwarana na ithuĩ wega. Yes. Na uhoro ucio ni uhoro wa kurahirwo. Yes. Kiri kiama kia magegania. Amen. Karibu sana. Asanti. Wigue we mucie. Wega. Ni ngondo geithia andu aya. Ona warikia kumageithia ri. Ugitwire umuthe waturehera ki. Amen. Yes. Ni ngenete muno. Yes. Ni gucoka gikaro giki. Niguo. Kia nikio kiigaga. Yes. Na Ngai ni mwihokeku. Matuko mau mothe mahituku. Ni ngoretwo ngihurirwo thimu muno. Yes. Na tugakihoya na andu. Yes. Na aria angi tugakiario maundu ma muturire. Koguo hindi wengi ndari guku. Brother Kaburi. Yes. Ni twakiaririe ciugo nyingi muno cia muturire na haria Ngai arutite mundu. Yes. Na riu muthenya wa umuthi ni ndacoka ringi na ndi gucoka ni ndoka ndina uhoro uyu mwega tukuruta ibuku-ini ria Danieli. Yes. Kuhumburiria. Yes. Ngwire ni Danieli cigana handu hakoragwo hena ihoya. Ni ndahona na tugithi guthoma ibuku riu ni ngukigeithia. Yes. Ari othe mari kuria gwitu kanitha-ini ndimere ni nginyire. Niguo. Na uhoro ucio ni mwega. Yes. Na ni njui megukoma magithikiriria uhoro wa ndumiriri niguo ino imandiko-ini maibuku ria Danieli. Yes. Ni Danieli cigana? Ni Danieli 9 ina ibuku hena ihoya ri hau. Danieli 9? Ni Danieli 9 namba cia maguru-ini ni 10:42 aria mena kirikaniro giki turathoma. Ukore tuthome Danieli 9 cigana? Ngwenda urutie haha. Haha 19. We Mwathani tuthikiririe. Amen.
we mwathani tuohere we mwathani tutegere matu maku wega ututangire amen ndukagonderere we Ngai wakwa ndaguthaitha uguo ni undu wa ritwa riaku we mwene niguo tondu itura riu riaku ritanitio na ritwa riaku ona andu aku magetanio nario amen yes kinyia hau andu a Ngai uhoro ucio ni waigua ni ihoya na ihoya riu rikihoywo ni ndungata yo ya Ngai igwitwo Danieli ni riria matahitwo magakorwo Babylon miaka 70 agikinyirirwo ni kuona mathiniko tondu ihoya riu ni urarigwa ni guthaithana ni undu wa uritu uria monetio mari kuria Babylon ni muthamaki ugwitwo Nebukadnezar na andu a Ngai Danieli agikinyirwo ni ndumiririo ya kuhoya ihoya riu ni ari na ruo ruingi muno ngoro nginya akaririra Ngai nginya maithori ni ariraga ucio niguo wira wa ma na ari ndungata ya Ngai nene oguo na ari o umwe wa andu acio matahitwo agakorwo ku Babylon koguo mithiniko iyo igithinikwo ne ndungata ya Ngai ariho na ni onaga na ni eciragia akarora akona Ngai uria wi iguru ucio watumire matahwo ari oho koguo ari na mwihoko munene na Ngai uriku ucio na Ngai ucio na andu a Ngai mundu gwitwo Danieli ahoya ihoya riu Ngai ni amuiguire na arikia kumuigua andu a Ngai haha ari na thogora agiuka kuigua kana ihoya riri Danieli ria kinyira Ngai ni mambite gwathwo ni athamaki ana niguo na wathoma maandiko wega ni ukuona ni miaka 70 matahitwo na ni ukuona athamaki aria mari ho nigetha magigoka gukurekererio mari athamaki 7 niguo na andu a Ngai mundu gwitwo Danieli ona matahitwo ona maikarite mahinyiriirio ona maikarite matarikiene Ngai no kire na gituika wa kumohora minyororo no thogora niguo ari munene na gikiro kiriku ni tondu mahoya maya Danieli ahoya ni kwari maroho makuria Babylon magiragia uhoro wao wa kuhorwo minyororo ukinyanire no rindi Ngai ni igwite ihoya ririku to muthamaki ugwitwo Dario wa mbere muthamaki ugwitwo Belishazar muthamaki ugwitwo Nebukadnezar muthamaki ugwitwo Ahasuerusu uria tuthomaga uhoro wake waikirwo kinyararo ne muka Fasiti ni umwe wa mathamakire hagiuka muthamaki ungi ugwitwo Dario na hari Dario maita meri Dario wa mbere na Dario wa keri Dario wa keri niho mahinya maria ma Babyloni mokire gutwikira kana kwaga hinya na niho mundu gwitwo Dario ucio wa keri etikiririe andu amwe Babyloni bacoke bururi wao no uhoro uri haha Danieli ni ahoete no mahoya maria makanyitwo migwate ni maroho mari era-ini haleluya amen na maroho mau ni maikarire miaka mingi maigatuika uhoro uyu kana mahinya mau ma Babylon mari era-ini ni maikarire matuku maingi muno magigatuma uhoro uyu urekererio tondu Danieli ahoya rita ria mbere ni atumirwo muraika ugwitwo Gabrieli atumirwo Gabrieli akeigwa mahinya maria na maroho maria ma Babyloni mena hinya na akaigwa uhoro ria ndaragia breakthrough one muraika
koguo Ngai ya iguru athie na mbere kuhoyo ni Danieli akimutumira muraika ungi amen amen nui ni muraika uriku muraika uria waingatire shaitani kuria iguru aya ndioi etagwo atia nyone muruaia etagwo Mikaeli Maiko one ocio yes Maiko niwe watumirwo nigetha rurenda ruru ruke rutuike rwandu maume Babuloni yes na ni waigua ni hauma muraika no muraika uyu ni agahinya muiganu atumirwo riu muraika ungi uria wina hinya wothe yes ugwitwo Maiko yes kana Mikaeli yona hari rwimbo ta ru tuinaga thiini wa kanitha rwimbo rutumaga tuone hinya wa Ngai Mikaeli riria shaitani ehirie one era gwate taina kifungo kimwe riria shaitani ehirie ayurirwo ni ruo akirara ikothe maurane nake thamaki uciaragwo ngoro ciũire ruo nayo thũmbĩ irutagwo thakame-inĩ nĩ rĩu amen nyĩmbo icio nĩ cia goro mũno mũraika ũcio waharũrũkirie shaitani gũkũ thĩ niwe waheirwo hinya agĩũka agĩtũmwo akihurana na mahinya maria ma Babuloni na maroho maria ma Babuloni ahurana namo uhoro uria wa andu a Israeli wao kuhinyiririo wao kwanangwo yes wao gwikwo ngero wao gwikwo maundu mari thahu kunyararwo wao gwikwo maundu maria mothe mundu utarikiene ekagwo yes na mundu wi migwate-ini tondu andu aria mari migwate amen na miaka 70 ti miaka minini tondu ona nie ndiraheana uhoro ucio niguo ndirakinyia miaka iyo ona nduri mbaru na ndi na mwihoko yes Ngai na mikinyia yes amen ona ngirie amen ona ngaheo wako nikiheanagwo mbia ciho cia kuru yes ngakorwo ndi umwe amen nikuonania nita baba wanyu ucio riu urona kuu kwanyu mucii wina miaka 70 kuma riria aciarirwo andu acio utare matuko mau mothe tondu no ikire history ya baba wanyu kana mami wanyu wone ni miaka mingima uturite uhinyiriirio muthenya wo muthi andu a Ngai rurenda ruu kana hinya ucio wa Babuloni na maroho mau yes magiragia kugia breakthrough ya andu Israeli gutuika ni mohorwo ukombo-ini kuma haria thamaki acio othe mugwanja hagiuka Mikaeli hari muthamaki wa mugwanja na Ngai agituma uhoro ucio utuike wa gukinyanira yes na ni kuhitukira mahoya ma ndungata ya Ngai na aria angi manyitanagira nao to kiugo kia Ngai giko gikiarie na ni kuri uria andu othe ona makanitha-ini ona kuria kungi guothe kuhunjagio uhoro uyu mwega andu manyitanagira nigetha moritu matuike ma guthira riu we wi hau yes mundu wa Ngai utuikite wa kunoga tiga kunoga niguo angiko we na mwanake ugeretie kuhoera unyuite njohi niguo mwanake waku wendaga agurana na ni akinyirie nginya miaka 40 atari agurana na ni agite kugurana ate ciana ici ingi ugicihe irio uramuhero hau acuhitie iromo ta kuburi cia njera etereire thani yake ya irio mamu wajikirira tu irio mundu ucio mundu gwitwo Kambori to ni eguteta gwikirirwo ta ciana ici ingi ici tutu ni tuirio twa mundu watinda agicimba ndangienda tu tondu ni twanyiha na ndanoka onaki ndakora muceri arakare na mundu uyu aroke muriu biu aritwo ta ngoma Ngai mwathani ucio ni gwati munene muno aturitie nyina ariraga nginya keo yothe akarwa nginya mirimo ya cukari nyina nginya mirimo ya pressure nyina aturaga ukombo-ini wa mwana uyu andu aya nginya ciari aya mundu akuage tene ni undu wa roho uyu wina mwana uyu wa kunywa njohi wa miaka 40 mundu wa miaka 40
mundu rutire ginya rwara haha andå a Ngai tå tige gå thekanä tondå matukå maya gå tirä må ciä å raga må ndå rahana kä gugua tondå nä å gå korwo å cio nä njohi aranyua nawe gwaku å gakora nä ndawa cia kå rebia atä mwanake waku nginya må thomu å rutä te indo ciaku nyingä agathoma na gä thomo gä kamwä tä kä ra akaingä ra njä ra-inä ä yo ya kå hå thä ra ndawa icio cia kå rebia agatuä ka kä gugua må ndå å cio agakorwo må ndå wa tå hå gå kä rona rä rä arä mwana tondå nä mwana ona agä gå teithagia mawä ra må ciä ona nä agä thiaga kanitha ona agakä hå ra ndarama kana keyboard ona agakä ina maũndũ mau to nĩmo matũkorete mũno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na nĩ maroho mena hinya mũno ta marĩa marĩ kũrĩa Babyloni to nĩ marenda kwage rũrĩrĩ na rũrĩrĩ rũtakĩrĩ njaũ hatikĩrĩ future na rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũrendekana rũkorwo rwĩna kiugo kĩa Ngai tondũ na twagĩcoka nginya kũrĩa macukuru-inĩ maitũ ma boarding manake na airĩtu nĩ ũgũkora ciana icio citũ akorwo nĩ airĩtu nĩ ũgũkora kwĩna maroho makorete kũu cukuru magatuĩka airĩtu aya o ene nĩo maragũranĩra marĩkũ kũu na to nĩ athomu nĩ ndĩraigua makĩgweta rĩtwa rĩretwo lesbian lesbianism ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno na nĩguo wĩkuo thaa ici na gayism na nĩ mũingĩ mũno ũgakora nginya imwana ona cio ciĩ na ũhoro ũcio wa gayism ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũrenda andũ a Ngai mehinge kũrĩa na andũ aya a Ngai maikare me njĩra-inĩ ya Ngai na akorwo nĩ kũhoya tondũ aingĩ mahoyaga tarĩ itherũ andũ marũmanĩrĩrie kũhoya na tiga kũhoya nginya atĩ wĩ ũrĩrĩ-inĩ nĩkĩ ũreka ũrĩrĩ atĩ wĩna mwana akũnyarirĩte indo ciĩ mũciĩ akendia kũu mũciĩ gũtigĩaga thayũ na gũtingĩgĩa kĩndũ na gĩtingĩrũgama nawe nĩ itherũ wĩnarĩo ndũngĩthiĩ nyũmba ya Ngai kana ona ũthiĩ kũrĩa kĩrĩma ũhote gwĩta Ngai no mwĩte na njĩra ya ũgĩ nĩgetha mwana ũyũ ũkũnyarirĩte roho ũcio ũtuĩke wa gũthira na nĩgetha mwana ũcio waku atuĩke kĩrathimo twamũgwĩte arĩ kĩrathimo koguo nĩ kũrendekana thĩinĩ wa andũ arĩa othe marĩ bũrũri ũyũ tũcokanĩrĩre to matukũ maya kwĩna ũgwati na nĩ ũgwati mũnene to nĩ ũgũkora ona gwaku mũciĩ mwanake waku aroka akagũrana agũrana mũirĩtu ũcio akĩnina ihinda inini nĩ athire agoka ũngĩ atĩ mwanake aregeria airĩtu ta iratũ iria ciĩ magũrũ ũyũ nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ no rũciaro rũu rũrendwo rũhuke koguo nĩ gũkĩte maroho mena ũgĩ mũnene na andũ makũmakũrana ciana citũ nĩ kũhuka irahuka tondũ ona nĩ iraheo ũhoro wa Ngai makararakwo nĩ matũ ũkona mũndũ ũcio ũhoro ũcio ũraria nĩ ũramũnogia na nĩ andũ marendekana ũhoro ũyũ twĩnaguo gũkorwo kwĩna rũrĩrĩ rwa rũciũ rũrũgamĩte na kiugo kĩa Ngai na nĩgetha maũndũ maya mothe tũrona matuĩke ma kũhuka koguo andũ a Ngai nĩ ihoya rĩakwa ta rĩrĩa ahoirwo nĩ Danieli na akĩhoya agĩitaga maithori na agĩita maithori matukũ maingĩ nĩguo andũ arĩa a rũrĩrĩ rwao matuĩke a kũhorwo mĩnyororo rekei tũhoe na tũhoe na kinyi nĩgetha maũndũ maya mothe matuĩke ma gũthira na matuĩke ma gũtũma bũrũri witũ ũcoke harĩa warĩ harĩ aciari arĩa matũciarĩte to nginya itĩo nĩ njagu na ciagĩte biũ nĩ kwagĩte nginya ũhoro wa ũgima tondũ nginya marĩria andũ agima tarĩ ciana o tao maroho mau rĩ nĩmo marendwo makorwo magĩkinya mũico
andu a Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ ona ithuĩ aciari no tũraigua ritũ tondũ ũgĩkora wĩna mwanake ta ũcio na nĩ akĩhikanirie na agĩgũtua na agũtua mwanake ũyũ agĩcoka akĩingĩra o njohi-inĩ irĩkũ rĩu ũrĩkoraga we wĩ mũciari nĩ ũrarũgamĩrĩra mũciĩ ũrĩkũ ũcio nĩ ũrarũgamĩrĩra mũciĩ ũyũ na mũndũ ũrĩa rĩ ũgakora ndararĩha thirĩ na nĩho thĩinĩ wa maandĩko nĩtũthomaga ũhoro warĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo akoiga mũndũ ũtegũteithia gwake akĩrĩtwo nginya nĩ mũndũ ũtetĩkĩtie mũndũ ũtetĩkĩtie koguo ona we wĩ mũndũrũme o harĩa ũrĩ ona kana nĩ njohi ũnyuaga kana ndũnyuaga ona kana wĩ mũhunjia na ndũteithagia gwaku kana wĩ mũhunjia na ndũteithagia gwaku ũkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũcio ũtetĩkĩtie ũkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũcio ũtetĩkĩtie yes na nĩtũrahoya mũno yes tondũ anake aitũ yes acio maranyua njohi icio kana ndawa icio nĩtũramahoera mũno to gatagatĩ-inĩ kau ũrakora mwanake waku ũkarigwo ũkuga atĩa tondũ athiĩ kũrĩa nĩagũkũrehera mũndũ ũgemetio nĩ ngoma kĩheti kĩa mũndũ wa nja ndakwĩra ma gĩkũrũ biũ mwanake ũyũ ũkarigwo nĩ mĩguĩ egũte na ngĩma nguyo irĩ thutha nĩguo kana nĩ rũgendo rũrĩkũ rũrũ arathiĩ na rĩu wĩ mũciari onayo ũgatukanĩrwo to ĩno nĩ thakame yaku nĩguo na thakame yaku mũndũ ndangĩkĩmĩmena ndũngĩmĩmena andũ a Ngai maũndũ maya to nĩmo maingĩ mũno marĩ kuo nĩ tũrendwo twĩmenyerere mũno nginya we wĩ mũndũ mũrũme we mũndũrũme ona wĩ wĩra wonaga mbia kana ona mũhunjia ũtarateithia gwaku atĩ waumire gwaku gwĩ tũkombe twega mũno twa kaurũ na nĩ mũtimia waku ũgathiĩ na kũu gũcaria mĩkebe ya ũiro ĩrĩa mĩhũthĩre we kũu ũrĩ ũgakorwo ũkĩhũthĩka ũru maandĩko mau ma Ngai nĩ marakũnyita na nĩ ũkwendwo ũgarũrũke na nĩkĩo ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũhote gũcokerera Ngai tondũ ona andũ a Isiraeli acio marĩ Babuloni mohokire nĩ ũndũ wa kũhoya Ngai na magĩcokerera Ngai tondũ o nĩ mambĩte kwaga kũmenyana na Ngai magaikara mĩikarĩre ya ndũrĩrĩ Ngai akameherera rekei tũcokerere Ngai nĩguo tondũ rĩrĩ nĩ tumĩte ikĩro-inĩ ciake koguo we wĩ hau tiga kũhoya na itherũ to maũndũ maya nĩmo matũkorete na mũno mũno ũhoro wa ciana citũ na handũ hau nĩguo hau mũndũ wĩtwo Kambũri nĩguo hau nĩho ndĩrenda mũno tondũ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ rũrahuka na rũrahuka na gĩkĩro kĩnene mũno na nĩ kuga wega rũciũ nĩ tũgũkorwo tũtakĩrĩ makanitha na nĩ ũru tũgĩkĩnyitwo nĩ maandĩko me Hosea 9 mweri wa 10 maroiga ũũ atĩ nĩ gũkaga mũndũ wĩihu ũcio nĩ mũndũ wa nja mũhĩrĩga-inĩ wanyu kana wa kũrĩgwata mũhĩrĩga-inĩ wanyu koguo andũ a manyua njohi nĩ haroneka ũgwati ũrĩa nĩguo ũcio hena ũgwati mũnene mũno na ũgwati ũcio nĩguo tũrahoya Ngai ũtuĩke wa kũhuka ona we wĩ hau na ti njohi ũranyua ona ti maũndũ mau ũreka rũgama wega na kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ maũndũ maingĩ magĩkoraga mũndũ to macio ũkĩhoe Ngai tondũ no korwo rĩngĩ kũrĩ ũndũ wambĩrĩirie mũradi waku tarĩu ũgĩthiĩ na gũkũ bara kana ona matũra-inĩ nĩ ũkoraga mũndũ wakĩte nyũmba njega mũno ya mahiga no ũgakora mũndũ ũcio nyũmba ĩrĩa yake ona ndĩakinyire rento na warora to maitho nĩ makĩonaga ũkona nyũmba ĩno ndĩagĩte mĩaka ta 10 na igana hau ĩrũgamĩte maroho mau ma mũthemba ũcio na mahinya mau nĩmo tũrahoya Ngai mũndũ o wothe matuĩke ma kũhuka na nĩgetha mahuke matigũhuka o ũguo hena thogora na thogora nĩ mũnene wa gũkorwo ũrĩ ũhoro-inĩ wa Ngai na gĩkĩro gĩkĩru ona nĩ ũgũkora mũndũ to maroho nĩ maingĩ agũrire ngari kwa mũndũ ngari ĩno ĩrarĩ njega na rĩngĩ nĩ matatũ ngari ĩno nĩ ĩrakuaga kuma Nyĩrĩ na ĩgoka Nairobi
na igacoka ikandika ikanga na ndereba na ikandika andu aria othe makoragwo stage ona sako na mwene agateithikira oha na agathegea aneana ngari teo muthuri tocio ka mutimia uria wa mioya igathi gatuika magerio mundu na ni ngari irari njega agathi akendia ng'ombe ciake makahitanagia nginya na muka to ng'ombe no raigitwo hau ya kurihira mwana bithi ria kungirituha agathie mundu uyu indo ciake iria igite cia muthithu agakora ni guthira irathira ona ni gukora ringi muci ucio ni uguthira ni undu wa ngari iriku ni undu wa ngari ino yale manini yale ho haha ire igongona ria kumanina ona ingi ni ngari ya guthie nayo mundu ucio gakora ni kuhuka huka maroho mau ni muturahoya thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe ukoretwo ni kiundu kirito matuike ma kuhuka ona ni ugukora muci wa mundu muthaka muno ona ngiti njega to riu ni twagiakire wega na gukagia riri Ngai ni aturathimite no waingira ku muci ucio ugakora muthuri na mutimia maraikara ku kia hinya maraikarania kia hinya no ngiti tu ona we makiingira no mari kuria nyumba andu acio ni ugwati andu acio ni ugwati koguo ni kuga wega andu acio nginya maroho mau menamo ona ciana ciao kuria igukorwo ire na maroho mariku na no ikunyaririka aciari rekei twitikire ni tutige guthie iguru ithuothe rekei twitikire kuguaga nigetha uhoro uyu wa Ngai ona micii itu ituike ya kurungara to mwagitigana muri akuru ni muronania hatire na muthingi ona hari ruriri ruria rumuonaga koguo ni wega hindi ciothe gukoragwo mundu wothe eno horo wa Ngai koguo ni wega hingo ciothe mundu guikaraga na wega wa Ngai noguo niguo uhoro uria wa ma to mundu wina wega wa Ngai kundu guothe kuria akoragwo ari njata koguo mundu ucio undu wothe ni akoragwo akiurora na ritho ria Ngai na nikio ndaika teno ndi muhunjo gwitwo Apostle Manoa ciugo icio ndiraciaria nigetha tuhote kugia ruriri rwega rwa rucio ona micii miega to taru ndaika eno murwaia ni ugukora taru irafu ici ciri guku ni ugukora mundu uritwo wega biu no wathie gwake mucii ni ngaragu ciana ciake ni nyingate cukuru na bara ona marigagwo mundu waturehire guku thi aturehire na mahitia na ku irafu-ini icio ni urakora nginya thakame igithukanira ku ni horo wa ma urathi wa Amosi ithatu ugakora mwanake to ukire na hiki mariku utuko niguo na nduramenya mundu wanyu ona ugukora mariku niguo kuria tauni metiraniti na thingo ni tairagwa nio manyitagirira itikagwa metereire wira menjaga utari application nduri urakora kuma rendia tanya macia ibango bucari niguo no cio ni ugwati munene muno na andu aya ugakora mundu rauma nake ringi ni mundu wa miaka 70 ni ithe rucio guka mwanake wa miaka 30 muruwe thakame igathukanira na mandiko moigaga wega Amosi wa mithoma wega uthie na mbere kuma ithatu ungenda kunyita wega ni rauga wega o handu hothe hari kigongona icio ni nyumba no kero wega ni nguo cia ngwatio kana macuka ma ngwatio koguo ni kundu rathie ihinda inini ukeherera maundu ma ni mararehe thahu munene muno thiini wa bururi na nikio rona ni kuragia nginya ciana iraciarwo ciana ndukanire na gukagia ruriri ruona wageria gucaria muthingi waruo ugakora ndurawona roho ucio ugatuma kugie nginya single mothers aingi muno na kugie single fathers aingi muno
nä rå ho rä a gå korwo umä te andå thutha na maroho rä u mau mathiä te maingä hä te tondå å rakora nginya irä tu aitå må ndå akiuga ndekå hika na nä må thomu biå ona okorwo ena kä hoto gä ake to rä ngä nä arakä rora andå arä a makä kuo agakä ona nä andå matakä rä na må thingi no å cio nä roho wa kå nina rå rä rä tondå angiuga ndekå hika na aciari ake nä makä må ciarire na makä må rä ra na agä kinya hau nä kuga wega nä rå rä rä aranina maroho marä a marä kuo nä maroho maingä må no na nä maroho mena hinya må ingä må no ta marä a marä kå rä a Babylon tondå Babylon mä aka 70 ndå kona terä mä hå thå na harä o rä kana å ndå wothe å reka tiga kå igua kana kuonaga Ngai tariganä irwo nä we kana ta harä na hinya å ndå å cio å reka nä å gå kinyanä ra na nä å gå kinyanä ra na å gå kinyanä ra biå no gå kinyanä ra nä å ndå wa å ndå å yå waikara njä ra-inä cia Ngai å ndå å cio waku no rä kinyanä ra no gå kinyanä ra na njä ra ya magegania ona okorwo mä oyo mä ingä na ngoro nyingä nä ciagaga gä kindä rio ikenda kwä hä ka ta andå a matukå maya tondå andå a matukå maya marenda kwambä rä ria kuma må tä na igå rå matirenda na gå kå gä tina-inä marenda kuma na igå rå na nä kä å rona nginya nä maranyitana au ngä thoma ngathä na matibi å horo wa na gå kå Kilifi nä å iguaga athuri a kå u maigagä rä rwo igenyo nditå må no cia gå tuä ka nä wacawi no må thuri wa bata må no å rerete andå na akaga kwendia må gå nda kana mburoti akarera andå ake tondå nä ararora rå rä rå rä a rå goka thutha no må thuri akaigä rä rwo kä genyo akoragwo gä kuo kä å ru må no gä kä rä te kä a ngoma andå acio mareka å ndå å cio nä getha magä indo tene no cio nä roho wä kuo tondå naiguire nginya ona gå kå gwitå kå rä wä rä gä te kå renga nyina må twe å karigwo kana nä thubu arenda gå thiä kå nyua å njä re å rengete må ciari må twe å cio nä å gwati må nene må no na nä thahu må nene thä inä wa bå rå ri witå na maå ndå mau aciari aitå nä må twenda kå hoera må no nä tå tigei gå koma na nä tå tige gå ikara twä rigä two to maroho maya nä maingä må no na nä maroho maroka nginya mangä mageni na mena å gä na nä å gä må nene må no na haha nä ho tå roiga må ndå o wothe thä inä wa bå rå ri witå na å horo wa Ngai nä awendete twarahå ke na twarahå ka nä tå kuonio macokio mega na macokio mau marĩ na thogora na nĩ thogora mũnene koguo nĩ twĩtĩkĩre andũ a Ngai gũikara njĩra-inĩ cia Ngai ũndũ o wothe nĩgetha akorwo nĩ mũrimũ twahoya Ngai agatuĩka wa gũtũhonia akorwo nĩ ndwari ĩgatuĩka ya kũmenyekana na gũkagĩrwo njĩra iria ciagĩrĩire na twahonoka nĩ tũtige kuga aciari aitũ marĩ akĩgu maũndũ marĩa mekaga tũtigwĩka rekei tũmeke tondũ ũgũkua ũrĩ o mũhonoku ona ũkue tene na mũciari waku arakuĩte na mĩaka 80 no nĩwe wakararirie ũgetua kĩmenyi na nĩ kũrĩ ũmenyi ũtarĩ mwega tondũ andũ acio rĩ marĩ andũ ogĩ ko matiarĩ ogĩ tũtingĩrĩ ho ona matũciarĩte tũrĩ aingĩ tiga ithuĩ mũndũ ũraciara ciana 2 kana 3 ta ngara ngara nĩ ciarangaga nĩ ta kanyoni onako nĩ karekagia merĩ kana gagakĩria koguo hau nĩ harendwo hekwo mathabu wega mũndũ na nyamũ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ nĩ haroneka harĩ na roho nĩ nyamũ itirĩ mbere mũno tondũ ũrakora mũndũ ũcio ena ciana 2 gwake arĩithĩtie ngui ta 10 cia security karigwo irarangĩra kĩ karigwo nĩ kĩ irarangĩra rĩu karigwo tondũ ngui nĩ cio nĩ kũrangĩrwo nĩcio ciĩ nyingĩ rĩu karigwo ciana 2 na ngui 10 rĩ nĩkĩ kĩrarĩa mũno hena gathĩna
hena gathina na niho urathi ure wa Amosi wa Hosea kenda uroiga wega uhoro wa guciara ni ukora na umbuke ta nyoni uria yumbukaga gathie niki urona matuko maya muthini kana thini na itonga othe makanyitwo ni roho mwe mundu ngihota kurera ciana 3 inya 5 akage omwe mundu ngihota kurera ginya ciana 4 akage ake akage omwe na age omwe ginya muthini na 2 ugakora mundu ucio waku aingira njohi-ine mugima kana muiritu waku akagera dawa cia kurevia riu wewe muciari hau ugatigwo ri wiki ukanyarire kameciria tondu andu aya ni athomu andu aya ni ugikite maundu maria mothe magiriire ona ugathi ukiri-ini wa mbirira tene haha andu a Ngai ni kuri maroho mena hinya muno mari riera-ini tondu wathoma o ibuku riu ria Hosea ari 12 ni riroiga wega andu aria ni undu wa kwaga kuheo twana na ringi muno ni atimia no ni athuri makiri oho niguo to family kiri ya andu acio eri mandiko makoiga wega Jehova ndiki ungi mahe magacokerio kana ibuku rigacokia ni ndairia ihunaga na nyondo itari iria niguo riu hau heno gwati munene muno tondu ona mirimu ingi turwaraga gikugweta muno no mirimu ingi atimia itu mararwara heno gwati yes tondu ungigithio na miaka 5 utakiri woka gukira ndurwo bia cia iria niguo na Ngai arakiuga o mweri ugakira ndurwo bia heno gwati hau heno gwati ungika mathabu mau heno gwati ta mundu mugi na mundu wina Ngai niguo ni haroneka kirigiririo either nyondo kana nyungu iriho ndikugweta muno yes haha ni hagiriire twimenye muno murathi maya matikai kuhingana ithui niguo mirimu yo ngigikunyita tene ni gukugia na gukugia ona indo icio ciothe urendaga utigwo nacio kana igateithia aria utuike we niwe wacinina koguo kwina mahinya ta maria ma Babuloni mena ugi na maroho mena ugi ta mau maninagwo hinya ni muraika wa mbere makarema hakarehwo muraika uria wina hinya mukiru agoka kamanina ugwitwo Mikaeli ihinda riri to ni rio ritu ria roho mutheru na ni tuhetwo hinya ucio no hoti maroho mau ni twagiriire turi andu a Ngai tutuike akumatomithia na ni akumatomithia na ugi tutikae gukirugirirwo tario Askefa niguo tondu andu aingi riu ni metukanagia muno tondu akora mundu kanitha-ini ahorerete uguo no uge ni muraika no mundu ucio ni thenge ni kindu kiuru muno ni thenge njuru to ginya ciana iri ku cia iritu ningi ni mundu rume ginya mburi aracihuthira ciothe ugakora mundu uyu ena roho ginya woguruki arathie kunyita mburi unjire mundu ucio na ti kuguruka ni roho muru muno mundu ucio ugakora to ni roho muru athie kunyita ginya twana tunini twa tuiritu na tuhi noko maroho mau ni tumathoma mandiko-ini nikio tugaga mundu hindi ciothe ni ageire kuhoyaga Ngai to maroho mau makiri riera-ini no ngenda kumenya nima niguo we wanakoma ringi baba wanyu akuire tene ukona ni urarota nake niguo ukona mami wanyu to mwakiri ndugu ni urarota maroho mau ni kuga mari okuo koguo maroho ma hindi ya Daudi ma murio niguo uria wanyitaga mwore wa nyina kia hinya niguo mau no maroho marikuo mari okuo maroho mothe wiguaga ginya mau ma Kaini mari okuo nikiona wono muthi andu mari na wiru no moraganaga moraganaga biu na riria kuragite agakena muno akona ateithitie Ngai wira niguo koguo kuri na mahinya maingi muno na maundu maingi muno ma maroho ma kuria Babylon mahinya mau na maroho mau maragiria ginya mahoya matuike magukinyanira to na wandu aingi marahoya na itheru
korage mundu egitanda-ini njaga akomete ahunite kahuna wega biu turahoerwo ni kurathie gwitotorera mahoya ma muthemba ucio ngirahoya akomete arahoya akomete ndangionaga chance ona kanini ga kuhoya Ngai ati mundu ucio akiona TV ruhoro wa bururi aikarire sofa set haria ona ni aroria ciuria nginya ciana ona ciana ikorani ona cio maundu maingi no akinya ni kuhoya Ngai ndangiikarira giti na niguo ombirirwo ni maundu marito ati maundu mageria nginya gutwarira hunjia maundu maya makamarituhira maundu maya arageria gutwara nginya na kuria kwa mucini maundu maya makamarituhira rekei tuhoe Ngai na njira ire yagireire niguo kugie breakthrough na breakthrough iyo haria ndienda kwa gucokera no nginya ikorwo ina thogora to thogora niguo andu maregaga na nikio andu aingi matuikite cionje cio horo uyu mwega tondu mundu arenda o kugia maundu mega na ihenya kana undu uria uma naguo wa utuike wa kwagirira ihenya no undu uria ugatuika murigo koguo ni turendwo tuhoe muno ona hunjia tutige kumahe murigo ucio murito muno ona wahunjia twitikire tumire wega biu tumire wega biu na tutuike akurugama wega kiugo-ini kia Ngai na twarugama wega ni tugutuika akwagirira uhoro-ini wa Ngai to ni ithui twihokeirwo mburi ici amen na no nginya ikinyanirio na ikiro cia Ngai iria njagiriru koguo uhoro uyu wa Ngai to niguo tweteirwo na niguo witeirwo we hau mucie na niguo witeirwo we uthomaga maandiko maya matheru itikirai tukorwo twi njira-ini cia Ngai na Ngai njira ciake ni egutuhingurira koguo we ugeragia kuhoya ukona uhoro ucio ndurakinyanira tiga kunoga no tige kunoga itikira ta Danieli kurira nginya maithori tondu araririra ruciaro rwao rutikahukire Babylon ni horo wamo araririra ruciaro rwao ruture ruthegete o turi uhoyagira ciana ciaku rogekaga uguo kaingi tondu ona Ayubu no nginya ngiahoire ciana ciake niguo na arutaga igongona ririto na igongona riu arutaga nginya indo ciake mburi ciake ndegwa ciake koguo ekaga undu ucio umete ngoro-ini to ni arona ciana ciake niguthie nyitane na andu mekaga maundu mau matari ma kihoto ni arona ciana ciake no ithi tukane na andu na no nginya tugitukane to turi andu na makuru me njira-ini itari ya Ngai koguo igongona ni rikorere ritu na nikio Ayubu arirutaga riu na ithu igongona to no nginya turute no nginya twitikire gukorwo na ruo na ruo ru ni ruo ruraga ruo ni ruraga biu mundu gwitwo Kamburi ni ruraga gugakorwo na itheru ringi uhoro ri ugakorwo hana otari o maragara koguo gukaga breakthrough na nikio turahoya Ngai muno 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 ruciaro ruru rwiho rutikahane ruciaro rwariho rwa Isiraeli rwe rwa gucokerithia maathani rutonete maundu maria Ngai ekiire andu a Isiraeli makiuma kuria Misiri toi marutire igongona iritu muno ria kuria nyeni nduru moima kuria na kuria kaburi ni ginya na tatha wako tatha na giko giothe giako ungirora igongona riu ti huthu ni iritu ukiria kindu kina tatha uhoro ucio ni wa magegania uhoro ucio niguo uraga thiini wa ihinda riri turi no uhoro ucio niguo turendwo tucokerere nigetha maundu mau matuike ma gucoka na thutha na gutuike kwagirira koguo nie ni ngenete ni gukorwo ndi giikaro giki niguo iri hindi ya keri niguo guka giikaro giki niguo mano na ngakora giikaro giki ni kirathime niguo na ni giikaro kironeka ni githiete kunene na ni giguthie kunene koguo nie ni gikeno kinene gucokeria Ngai ngatho ni kuheana kiugo kiu Ngai ahotithia kuhe
na gituike gya kuingira ngoro-ini cia andu na gituike gya kwarama no horo cio tuike wa kwagirira no horo cio wa kuruta igongona rigwitikirika ucio andu metikire na horo wa gukoma ucio tweherie tondu Ngai ni witu ithuothe amen. Ona hemu ni wale boinire thiini wa ibuku ria Roho Mutheru namba 32 maciaro ma toro ni tumaigwe tumenye ti mwega amen twihuge muno heri borugi o thiini wa ibuku ria Roho Mutheru namba 204 rugaga utuko kwarahukaga bara ya toro watoria amen roho waku wathaitha Ngai tiga kuriganirwo amen uguo no gwikira ciugo cia muhunjia hinya amen njuge andu matige gukoma ucio ni mutungatiri Manoa ni gutucarire muthenya wa umuthi o toria twamwirite okage kaingi ona thaa ici gukwirona riu ona ukahindi ingi amen na mutikariganirwo mutungatiri Manoa aumaga Nyeri na atungataga kuria Nyeri town kanitha wa African witagwo Foundation of Christ Church niguo mutungatiri Manoa atungataga na no wega kuheanaga platform ta ici uhoro wa Ngai ukaheanagwo tondu angikorwo we nduri undu ungika nigetha uhoro wa Ngai uheanwo muno makiria ri kai tugakiriho ni undu wa andu nake mundu gwitwo mutungatiri atwira ati naguo wega wa Ngai wakorwo wi thiini witu nake Ngai ni arikoragwo hamwe na ithuĩ hindi twakorwo na wega wa Ngai no guturikoragwo na ngoro njega cia kwendana cia kunyitanirira cia kuhunjia uhoro uria wi wa ma na twehererie ukombo tocio waturaga na andu acio kuria Babylon tondu miaka 70 ti miaka minini ni mwana agaciarwo gukahikanio gukagia cucu aguka ni ranyita ugathikanwo actually ni mahetwo nginya kaburi kundu kuu tondu mari gikaraga ku na nirona nginya nimeriragiria gucoka kundu kuu tondu ni moragia niki kuria kwagite ni ndona ni matuite ni kwao tondu ni urona ni ukombo wa kumuonia gutiri handu magikira makiria ma hau no ne omioka ya ukombo yathira Ngai ni kuruta andu ukombo-ini Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega nigwenda mutungatiri Manoa atuhe namba yake ya thimu na nidikanaga namba cia mbere ni 0706 874 216 Apostle Manoa kuma itura ria Nyeri kanitha wa Foundation of Christ Church kuu nikuo tungataga o muthenya wa Sunday na magongona maria mangi mothe magikoragwo kuo maria mutungatiri agikoragwo ehokeirwo ni kanitha na no tukorwo na muthenya tukoragwo tukiaraniria kuu kanitha-ini wa mabata niguo na maundu maria ringi marituheire mundu niguo tugakiaria na tukahoya Ngai tugacaria njira na tondu handu hothe hena utheri Ngai ni atumaga hagie njira Ngai amurathime wega muno ngicoka itura riu ni ndakena muno ni gukorwo ndi giikaro giki mucemanagia muthenya uriku ni tucemanagia muthenya wa keri kuma thaa 3 cia rucini nginya haria uhoro ucio hudumero irikirikira niguo koguo ni uhoro mwega guikara njira-ini cia Ngai mahinda mari mothe na niki uhoro ucio tukorwo twikirite muthenya ucio nigetha mundu wothe ungiigua hari undu murituheire muno nondu uramukira hinya agakorwo agiuka tugakorwo tukihoya toguo mundu gwitwo Danieli hokire muraika wa mbere akiaga hinya muiganu hakirehwo muraika ungi agituma kugie na breakthrough koguo breakthrough ni onekaga thiini wa ritwa ria Ngai wihokete Ngai no karugama wega Ngai amurathime muno amen icio ni ciugo njega muno cia kirathimo na mundu wothe wina roho wa Ngai thiini wake gutiri kiugo kimuhitukaga o uguo tuhu uguo Ngai witu akurathime muno nawe Manoa na wathi ugeithia andu acio muno na njira nene ngumageithia muno muikari wa Nyeri ungikorwo wi hau Manoa mathomaga na ni urenda guthi guthomaga handu utari thi handu hau any support ya kanitha no Manoa ungihurira thimu uguo Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega
nä tå gå thiä na mbere na gå korwo tå gä å ka na mano akaheana å horo å rä a mwega kå ringana na availability yake oka gå kå mä rango nä mä hingä re tondå å horo wa Ngai nä må ingä nä aruti maraga namba ya mä tambo yanä kä o kä igaga nä 0723 023 684 na Ngai witå amå rathime må no Amen. asanteni Thank you.